Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Maithori na kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ya mũini Loise nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ sister yake mũnini ũgwĩtwo Penny. Loise nĩ ahithũrĩtie kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa sister yake, akiuga sister yake ararĩ na mũrimũ wa mara, mũrimũ ũratũmaga aure thakame na njĩra nene mũno. Loise ahithũrĩtie ndeto icio akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũnirikana Penny rĩrĩa rĩakorwo rĩgĩtabanio kũrĩa Thika, agĩtheria ndeto cia mũrimũ wa sister yake makĩria. Loise augĩte mũthenya ũrĩa Penny atwarirwo thibitarĩ athire akĩendekithio akorwo akĩingĩra ICU thibitarĩ ya Komarok tondũ aurĩte thakame yothe na gagatigara o gathakame kanini. Loise athiĩte na mbere kuga atĩ bill ya thibitarĩ ya Penny ĩrakorirwo ĩgĩkinya nginyagia ciringi mirioni 2 iria marehoka nĩ magũkorwo magĩciona nĩguo mahote gũ clear bill ĩyo before mũthenya wa mathiko ũrĩa ũbangĩtwo nĩ Wednesday ya kiumia gĩkĩ. Koguo bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria pay bill ĩkĩhoya Akenya makorwo makĩyumĩria na gũgĩkorwo magĩikia thendi ciao nĩguo mahote gũ settle bill ĩno nene ya thibitarĩ na makĩhote kũhurũkia sister yao. Penny arohurũka kwega kuraga na Ngai arakorwo akĩtuliza mĩoyo ya bamĩrĩ ĩno na meciria mao nĩ ũndũ wa ihinda rĩritũ makoretwo makĩhĩtũkĩra. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.